Nĩ mambura magũkũngũĩra mũthĩ wa atumia njera-inĩ ya Lang'ata. Oho maabitha a rũhonge rwa njera o hamwe na ageni angĩ makĩgĩa na ihinda rĩa gũkenanĩra hamwe. Oho aya makĩheo mweke wa kuonania maũndũ na iheo ngũrani iria makoretie marĩ gũkũ njera marĩa mangĩmateithia gwaka mĩtũrĩre yao mangĩgakinya kũrekererio. Arĩa maranyitĩtwo ũgeni mambura-inĩ maya makĩhũthĩra mweke ũyũ kũhe ohwo aya mataro ma mwĩhoko na kũmonio na mauma njera no mahote kwĩhanda na mambĩrĩrie mĩtũrĩre yao werũ. Ukiwa hapa kama wanafundishana tailoring, tafadhali jifunze utoke ununue cherehani. Kama uko hapa wanafundishana, hata wakifundishana mjengo, wewe ingia tu. Pesa si ni pesa, kwani imeandikwa nimetoka kwa mjengo. Nimesikia mko na confidence wenye mko hapa. Na that confidence, the councillor amesema the chapter is not over. Hamwe nao ni matarĩria igũrũ rĩa mĩeke ya mwanya ĩrĩa thirikari ĩheanĩte ya gũkũria atumia ĩrĩa ĩngĩ maguna wona marĩkia cioho ciao. Huko nje kuna youth fund, women fund, kila kitu. So chief anawagoja tu hivi mtoke tu hivi muapply mpewe hiyo pesa muende mkajiendeleshe, si ndio? Madam Chief, na kuhakikishia kwamba these ladies have changed. Na kwa kaunti-inĩ ya Nyeri gĩkundi gĩkĩ kĩa atumia akũrũ onao nĩ makũngũĩire mũthenya ũyũ wa atumia marehetwo hamwe nĩ gĩkundi gĩa Purity Foundation kĩrĩa kĩrũmbũyanagia na akũrũ. Tũkirikanagia andũ ona atumia, tukiugaga atĩ andũ nĩ marakũra, tũrikanie andũ no magakũra na tutige kira ũguo tũgĩciragia nĩ tũkũrekereria aciari. Thutha wa gũkũngũĩra hamwe atumia aya matinainũka moko matheri gũkũ magĩtugwo na irio o hamwe na indo cia kũhũthĩra. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.